Ngatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyita ugeni thiini wa session ya Inooro TV. Tabarira ngwiraga ni wonjoria na uthunduri na itaneka undu oro wothe muthenya wa umuthi nyambe thome ngeithi cia andu maiganona aria makiandikite kuria kwa SMS ya 22488 undu umwe na Facebook yakwa ya Ng'ash Njoroge. Mundu wa mbere etagwo Patrick Gitau, amukira ngeithi muno na ni ngatho cia mwanya muno makiria. Hena mundu wetagwo Nisban Videos onake kiamukire ngeithi, na mundu gwitwo Rosemary Wangari undu umwe na muthuri ugwitwo D ekuria mwena wa Rĩrĩcua Nyandarua County. Acio makirugamirire aria aigi mokite kuhitukira Facebook oro undu umwe na mutambo wakwa wa SMS wa 22488. Ngwiraga ndi mwonjoria na bemwe Ng'ang'a wa Njoroge na muthenya wa muthi ngucerete thiini wa kaunti ya Nakuru kuretwo Nakuru City. Umuthi nikuo turi tucamanie na mugeni twa muthenya wa umuthi atwire uria etagwo na uria ekaga. Namba yaku SMS o ringi ni 22488, hari ha Facebook ni Inooro TV. Karibu sana thiini wa session ya Inooro TV. Muthuri ugitwire ritwa riaku, ugitagwo atia na niki ugikaga, no mbere ndaya wambe ukigeithia andu. Muriega erori a Inooro TV. Hamaritwa njitagwo ndagitari wa Njohi wa Irungu. Ndinitwo ndi ndagitari wa mahiu. No wira ucio tiguo ndutaga thaa ici, ndutaga wira wa guthondeka indo cia miako na gwaka miako. Kambuni yakwa itagwo Midrift Concrete. Ndagitari riu no nyende uhe history ya kambuni ya Midrift, wa miambiriirie ri na ni amukoretwo mukirutithania wira nao nigetha kwambatĩria ikiro cia kambuni ino. Kambuni ya Midrift yambĩrĩirie tene, no ngwambĩrĩria history yakwa. Ndirĩtwo ta veterinary, ndaumire University ya Nairobi mwaka wa 2008. Ngĩambĩrĩria kũruta wĩra wa veterinary gũthĩnja mahiũ na gũtheca mwaka wa 2009. Nĩndambĩrĩirie kambuni ya Midrift mwaka wa 2011. Ĩrĩ kambuni nini ya mĩako. Ngĩambia kuoya tenda cia thirikari na NGOs. Kũrĩ mwaka wa 2013 nĩ kwagĩire kĩndũ twĩtaga transition kana ituĩka, rĩrĩa yaumire kuma gwĩ kanjũ tũgĩũka harĩ kĩndũ gĩtagwo county, thirikari ya county. Nĩ twakĩgĩire na ihinda iritũ mũno, tondũ mawĩra marĩa twarutĩte maingĩ nĩ twaikarĩirio mbeca mũno na ingĩ tũkĩaga kũrĩho. Hau niho ndagĩire na ihinda iritũ mũno na ngĩgeria gwĩciria nĩ kaũndũ karĩkũ kangĩingĩka tiga gukoragwo ngĩaka mĩako itararĩho ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Niho ndokire ngĩng'ang'ana o kahora na through ũteithio wa Equity nĩ ndahirwo karũni. Ngĩambĩrĩria kambuni ĩno mwaka wa 2015. Hau niho twambĩrĩirie rĩu gũthondeka indo ici cia mĩako na tũkĩte kahora tũgĩkũragia kambuni ĩno. Twambĩrĩirie kamacini kamwe na rĩu twĩna macini 4 na mawĩra mangĩ matarutaga macini twĩna andũ aingĩ mũno. Nĩ twandĩkĩte andũ makĩria 60. Equity ndambanĩirie nayo tene ndio university, nĩyo ndahingũria account yakwa ya mbere yarĩ personal account. No ndoka thĩinĩ wa biacara nĩ ndahingũrire kambuni ĩrĩa yarĩ ya mũndũ kĩũmbe. Gĩcoka ngĩmĩka incorporation ĩgĩtuĩka limited company mwaka wa 2012. So Equity nĩ tũthiĩte nao makinya kuma macini yakwa ya mbere na thaa ici nĩ matũgũrĩire rori makĩria 7 na no tũrathiĩ nao kahora tũgĩkũragia. Ona macini ĩrĩa tũraigĩrĩra thaa ici nĩ ngũmuonia, no Equity maratũgũrĩire. No nyende rĩu ningĩ ũnjĩre mũthondekaga indo kana product cia mĩthemba ĩrĩkũ, na hihi o product ĩrutaga wĩra ũrĩkũ nĩgetha mũndũ ũrĩa wakĩmũgũra kana wakĩmĩgũra ĩthiĩ kamũteithie? Okay, thĩinĩ wa Midrift product nyingĩ mũno, kuma ikĩngĩ cia kũiriga, ikĩngĩ cia concrete citũmĩkaga kũiriga mĩgũnda. Tũgoka indo ta flower pots na indo ta barrel stands. Flower pots nĩ nyũngũ cia gwĩkĩra mahũa thĩinĩ wa compound. Barrel stands nacio ciĩkĩragwo thĩinĩ wa balcony. Twĩ mahũa mĩthemba mĩingĩ mũno, kinya marĩa makoragwo ma round mahana tarĩ kũnyitithanio manyitithanĩtio nĩ tũrĩ. Kuma hau nĩ tũrĩ mahiga ma hollow blocks marĩa manyihagia cost ya gũkoroga chata.
nĩ tũrĩ na mahiga ma buroko marĩa makaga thingo, buroko kuma buroko ya inji 8, inji 6 ya inji 4 ciothe nĩ tũrĩ hollow pots iria ciakaga chata onacio cia inji 8, nĩ tũrĩ kaburo cia mĩthemba ĩrĩ, kaburo ĩrĩa smooth ĩtagwo ya rubber mold, ĩrĩa nĩ kaburo cia kĩrĩu iria ciĩkĩragwo mĩciĩ ĩgathakara mũno, ciĩkĩragwo kinya na marangi tofauti, na nĩ tũrĩ kaburo ĩno ĩngĩ ya kawaida ĩrĩa andũ mamenyerete, onacio nĩ tũthondekaga cia gwĩkĩra barabara na ona mĩciĩ nĩ ciĩkĩragwo. Nĩ tũrĩ karabati, kuma karabati ĩrĩa nene mũno ya mita 1 ya ũraihu ya diameter ya mita 1.5 kinya karĩa kanini ka inji 6 kahũthĩkaga ta pira. Nĩ tũrĩ product ingĩ ta mĩtaro ya maĩ harĩ mũthemba wa IBD, inverted drain block, ũcio mũtaro mũriku na side slab ciaguo, na nĩ tũrĩ kĩndũ twĩtagwo shallow drain, bado no mũtaro wa maĩ. Nĩ tũrĩ nyamũ ingĩ citeithagĩrĩria ciĩtagwo road caps na road channels ihũthĩkaga thĩinĩ wa barabara, na nĩ twĩkĩragĩra andũ ona mawĩra macio mothe nĩ twendagia na tũgathiĩ gwĩkĩrĩra andũ, so andũ no matũhe wĩra ũcio wa gwĩkĩra. Twĩna indo ingĩ ta ventilations, louvers, block vents, na manhole covers cia drainages na bado cia matangi. Good. Ũndũ ũcio ingĩenda gũtaũkĩrwo mũno rĩgĩtarĩ, customers aya makoragwo marĩa mũno arĩa makoragwo mũrongoreirie na njĩra nene. Customer aitũ nĩ contractors arĩa mahetwo mawĩra nĩ thirikari nene kana county kana makaheo nĩ NGOs, acio nĩ customer aitũ major, na angĩ nĩ developers, either mũndũ ũraka nyũmba yake kĩũmbe kana mũndũ ũradevelop manyũmba ma kwendia kana projects yake ya kwĩyakĩra. Ndeto ingĩenda gũtaũkĩrwo nĩ ũhoro ũkonainie na marĩhi thĩinĩ wa kambuni ĩno yanyu ya Mid-Lift. Hihi customers anyu mamũrĩhaga makĩhũthĩra njĩra ĩrĩkũ, na inyuĩ mũrĩhaga aruti anyu a wĩra mũkĩhũthĩra njĩra ĩrĩkũ, na njĩra hũthũ mũhũthagĩra mode of transaction ĩrĩkũ thĩinĩ wa kambuni ĩno? Bengi ya Equity tiga gũtũhe marũni na kũbanki nao, nĩ matũheaga services ingĩ ta Easy Banking. Easy Banking tũhũthagĩra thimũ citũ kũrĩha suppliers aitũ, kũrĩha aruti a wĩra arĩa me wĩra-inĩ na nja kana arĩa me gũkũ thĩinĩ, tũkamatũmĩra mbeca thimũ-inĩ ciao. Na nĩ tũrĩ Easy Pay ĩrĩa customer citũ ihũthagĩra kũrĩha ciagũra indo thĩinĩ wa kambuni itũ. Na nĩ mathiaga magatwarĩria harĩ andũ harĩ supplier arĩa matwendagĩria indo ta thimiti, magatũrĩhĩra ona hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ mbeca, tũkarĩha thutha wa wiki ĩmwe. Ndeto ĩngĩ nĩ ũhoro ũkonainie na raw materials iria mũhũthagĩra gũkũ thĩinĩ wa kambuni yanyu gũthondeka indo ngũrani, na ningĩ generally mathogora macio mahana atĩa thĩinĩ wa thoko? Material iria tũhũthagĩra gũkũ nĩ thimiti, kagoto, mũthanga, dust na marangi ma oxide na cuma. Kuma ndambĩrĩirie wĩra ũyũ nĩ ũcenjetie mũno mathogora. Ta last year cuma nĩ ĩrahaicie na kĩndũ ciringi 200 per piece. Thimiti nĩ ũhaicĩte na makĩria ya ciringi 150 kuma hĩndĩ ndambĩrĩirie wĩra ũyũ. Mũthanga na dust nĩ ihaicĩte kinya maita merĩ kuma hĩndĩ twambĩrĩirie wĩra ũyũ. Na thogora wa indo citũ nĩ gũcokaga thĩ, ti kwambata. So nĩ wĩra wĩ challenges, no ti wĩra mũru. Rĩgĩtarĩ wathomeire gũthondeka mahiũ na timo ũgĩthondekaga mũthenya wa ũmũthĩ, rĩu ũtindaga na hapũrwo nĩ ũgĩtukania thimiti, mũthanga na kĩrĩa kĩngĩ. Hihi nĩ wĩiguaga ta wĩiganĩire na njĩra hũthũ? Are you proud ya wĩra ũyũ ũrutaga mũthenya wa ũmũthĩ? Niĩ thomeire gũthondeka mahiũ nĩguo, no wĩra ũyũ ndutaga ũmũthĩ rĩ nĩ ũngenagia. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ ndagĩtarĩ ndahotaga kwandĩka mũndũ ũmwe kana erĩ, rĩngĩ ndereba na mũndũ wa kũndeithĩrĩria kũnyita mahiũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ hotete kwandĩka andũ 60. So nĩ wĩra ũngenagia tondũ nĩ nyendete gwĩka kĩndũ gĩtagwo job creation. Kĩndũ kĩngĩ ingiuga nĩ atĩ nĩ wĩra ũrahota gũkũra na ihenya gũkĩra, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ingĩenda gũtarĩria andũ anini, ũngĩhota kũruta wĩra na andũ aingĩ, o mũndũ akũhe ciringi ĩmwe nĩ wega gũkĩra kũruta wĩra na moko maku we kĩũmbe. So ũngĩhota kũhe andũ aingĩ wĩra, noguo ũngĩhota gwĩkũria na ihenya, na andũ aingĩ ũkoraga andũ no kore ona matirĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo, no nĩ ega gũgũkĩra, mena kĩheo kĩrĩa ũtarĩ. Nĩ wega kwĩtĩkĩra kũrutithania wĩra na andũ aingĩ
tondu ni uguthoma maundu maingi na ni ugukura raithi no thie mbere. So nie ningeneire wira uyu to ni unguritie na ngahota kunyita andu anini. Murango wakwa ni hurago o wiki ni makiria andu 10 magioka kuhoya wira na mahoya kinya wira munini muno ta wa moko. So no njuge ni wira ungenetie muno to ni hotete gukiriete wira ucio. Good. Na ndete wengi ni horo konainie na kambuni cia cottage industry kana kambuni ici nini irathi ciyukireirie. Urona bururi-ini witu wa Kenya rucio rwa kambuni icio ruhana atia? Thiini wa bururi witu wa Kenya ingienda kuga cottage industry niyo future ya bururi to niguo undu uria ungituma andu ethi mone mawira ma kuruta. No ni twagirwo gukorwo na environment njega. Thirikari itu ni agirwo guthondeka environment njega iria tungihota kurutira biashara irore uhoro wa magoti, registration, regulation, tondu ungirora mundu wa environment na mundu wa KEBS andu acio nta maruta wira omwe na mundu wa NEMA andu acio othe ni maruta wira omwe. Koguo ka registration ici ingi cia NCA na kiri na ni turariha kanjuri uhoro wa licenses ri ni magirwo kurora getha mawira maya maigo kwa uingi andu ethi mahote kuona mawira. Wira uyu ndawambirie ndina miaka 30 tondu thaa ici ndina miaka 40 na ndirutite miaka 10. Na ni wira o mundu wothe angiambiriria ko ndambiririe itari na indo iria ndina cio muthi machine ndiari na kinaki no ndimwire ati future andu anini magite mentorship na makaga kindu gitagwo opportunity. So kiria twagirwo gwika ni gukirietie opportunity na mentorship andu aria me mbere ya aria me thutha witu ukanyita ukamigashua ni wanyita mundu ungi guoko umwonie njira na yo thirikari create opportunities na environment njega ni tukuhota guthii na mbere. Na kiamuthia biu tukirikirira rigitari no nyende unjire miaka 5 mureyona hata kambuni ya Midrift mukorwo mukinyite ha? Miaka 5 eroka Midrift tugienda gukorwo tugurite kiwanja gitu tukahota gwaka permanent structures go down getha andu aitu makiruta wira matikaheage ni riua tuhote gu control rukungu tono tuhote gwikira kaburo thiini wa kambuni itu. Miaka ingi iroka 5 uguo niguo ingienda na muno na thirikari ni yagirirwo kunyitagirira onjoria aria mareka maundu ta maya. Ni wega tumenye kuria twagirwo gwaka factories citu to maita maingi uthia ugakora kuria andu maraka factories tiko kwagiriire ni kwaga kuonio njira iria yagiriire. Ni ngatho cia mwanya muno makiria Rigitari Joseph ni tondu wa wira waku mwega muno makiria urakiruta na muno makiria hau warikia naho ati mbeu njithi metikire ku embrace mawira matiganite na yo thirikari hau wamihinyiriria muno makiria na yo itikire kunyihanyihia magoti nigetha andu ethi mahota guthukuma. Asante sana mirori ngwiciria no wakiiguira uria njamba iyo yagitutari ni njamba nini muno makiria oguo atwira ena miaka 40 na thaa ici andikite andu 60. Yani andikite andu njukira miaka iria enayo na no wakiigua ni atwira rucio rwa bururi ruri thiini wa moko ma kambuni cia cottage industries. Na ngwiciria thirikari hau akorwo agitwarĩria horo wĩgiĩ magoti na kĩrĩa kĩngĩ ngwiciria thirikari nĩ nginya na hau mũkorwo mũgĩciria ũhoro waho nĩgetha tũteithie andũ aingĩ kwĩyarahũra mathi na mbere na kũruta mawĩra matiganĩte. Handũ-inĩ ha timu ĩrĩa nyuma na mũthenya wa ũmũthĩ nyuma na mũndũ ũgwĩtwo Maish nĩwe uma kamera mani wakwa ũndũ ũmwe na ndereba wakwa mũndũ ũgwĩtwo Kaiga Stone. Ngatho cia mwanya mũno makĩria kuma gũkũ mwena wa Nakuru City. Tucamanie kiumia gĩũkĩte ngwĩraga ndĩ mwonjoria namba ĩmwe Ng'ang'a wa Njoroge nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo. Nĩ ngatho.